mathaa mũgwanja na nĩ irĩkĩtie kwĩhanda. Karibu sana. Manyithio nĩ Inoro FM tũrĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu. Inoro FM Inoro miaraho. Igoti kuruta watho wa gwikio ngono kwa mũmbirarũ wa Ngeretha ũrĩa ũcukagĩrwo mahĩtia ma njũragano kũrĩa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Maabitha borithi mwena wa Kabete kwambĩka ũthuthuria wa mũtino ũrĩa ũragire mwanake na mũirĩtu mũratawe na mĩhang'o ya wĩikia wa kura gĩthurano-inĩ kĩa president no ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Malawi. No rĩu mwanake rĩ acoka na thutha kuoya mũirĩtu rĩu hau nyũmba ya moka ningĩ na igũrũ mwaki waima na igũrũ wagwa rĩu aremwo nĩ gũkiuma. Walipoangalia ndani ndio waliweza kupata hii magunia 12 yote yenye imewekwa bangi yenye imakadiriwa kuwa ya dhamana ya karibu milioni 10. Na ushirikiano wa Mũgĩkũyũ na Mũthamburu na Mũnandĩ na Mũmbogoti ni utumite mburi ciraiyĩtwo mburi 28 igacoka. Kama kuna jambo tuelewane, tuongee kwa njia ya heshima kama watu wazima, na tuelewane kuliko kudhalilishana, kuliko kukoseana heshima, maana hawa ni watumishi wa Mungu, maaskofu, wachungaji. Tha mũgwanja cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũcirithania wa igoti nene Alexander Muteti nĩ arutĩte watho wa gwĩkio ngono kwa mũmbirarũ wa Ngeretha ũrĩa ũcukagĩrwo mahĩtia ma kũraga Agnes Wanjirũ taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia mwaka-inĩ wa 2012. Mũtongoria wa thitango cira-inĩ ũcio erĩte igoti mwĩkũĩrwo ũcio ndakoretwo agĩtĩa thamanji ya igoti, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arutĩrwo watho ũcio wa gwĩkio ngono. O ningĩ abitha ũcio nĩ aheanĩte mwĩhoko kũrĩ bamĩrĩ ya Wanjirũ akiuga ona aira amwe cira-inĩ ũcio marĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha nĩ magekinyia igoti-inĩ mũthenya wa cira ũcio. Mũcirithania Muteti ningĩ nĩ arutĩire nyũmba cia mohoro watho itikamemerekia marĩtwa ma mwĩkũĩrwo kana aira cira-inĩ ũcio. Tũingĩre Kiambu kũrĩa andũ erĩ arĩa nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 26 na mũirĩtu mũratawe nĩ makuire thutha wa kwĩra nyũmba-inĩ yao mwena wa Mũthũre kũrĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwaki ũcio tũthũkire kĩroko gĩa thaa 9. Anene ciaguo igĩtoria ikari arĩa mekũgeretie kũhoria makĩhũthĩra maĩ ma ndoo. Ũhoro makĩria ũgĩte ona thengia wa ngari ya mwaki gwĩkinyia na mĩtũkĩ ndĩnahota kũingĩra itũũra-inĩ rĩu kumana na ũkunderu wa barabara torĩa mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga Kariuki aratumenyithia. Nĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mũthũre Kabete magĩcokanĩrĩria matigari ma indo iria cironeka thutha wa mwaki gũcina nyũmba ya rumu 6. No rĩu mwanake rĩ acoka na thutha kuoya mũirĩtu rĩu hau nyũmba ya moka ningĩ na igũrũ mwaki waima na igũrũ wagwa rĩu aremwo nĩ gũkiuma. Thutha wa kũrĩkia kũhoria mwaki nĩ tũkorire andũ erĩ mũirĩtu na mwanake twagĩkora nĩ makĩhurũkire tondũ mwaki nĩ ũmakĩrire. Nĩnĩmbe cia mwaki ũyũ itambire na ihenya mũno, ũndũ mũingĩ arĩa mekinyirie gwĩtĩka mbu ya mwaki ũyũ maremirwo nĩ kũũhoria. Macũngĩrĩro andũ erĩ arĩa nĩ mwanake mwene nyũmba ĩno wa mĩaka 26 na mũirĩtu mũrata wake mahĩire na makua. Ibati rĩagaganyũrwo rĩ acoka na thutha hanini kũrora mwendwa wake rĩu hau nĩguo mwaki ningĩ wakorwo wĩ mũnene mũno na ndanakĩhota gũcoka gwĩka ndanahota kũhoteka rĩngĩ. Kũringana na MCA wa wodi ya Gĩtarũ Jane Thogori, harĩ na bata wa barabara cia kũingĩra na kuma itũra rĩrĩ kwaramio kuona ngari ya macini ya kũhoria mwaki ndĩnahota kũingĩra gũteithia. Simamoto nĩ ũkire yageria kũingĩrĩra haha rũgongo ya remo na yageria kũingĩrĩra kĩanda ya remo, koguo tũbocirwo kwĩta simamoto ĩngĩ nĩgetha tũnyitithanie baibũ igĩrĩ nĩgetha ikinye. No andũ itũra nĩ mageririe mũno tondũ nĩo mageririe kũhoria na mwaki na ndoo nĩgetha mwaki ũcio ũhore.
nigukoretwo na thina ucio ukona ati mihaka ti mirunge wega koguo kwi andu wonete ni makite bara-ini koguo korwo kwagia na mutaratara mwega wa gutigirira ati mabara ni malainwo wega nigetha kugia na miaramano ya kuingira hau niho hega. Komanda wa borithi Kabete Peter Kimutho niekirite mukonde mutino uyu wa mwaki akiuria muingi kugia na uhoreri riri ofitha ugaciru mareka uthuthuria wa kihumo kia mwaki uyu. Pesa watu wawili wale walikuwa pale ndani, ambaye mmoja ni kijana ya mzee mwenye hiyo mboma na msichana mwenye mpaka saa hii tunajaribu kutafuta alikuwa ni nani. Miri ya aya eri ni twaritwo moshari-ini ya thibitari ya Kikuyu guku muingi ugicemania kwambiriria mifango ya kumahurukia. Tumeita watu wa scene of crime, wamekuja mahali pale, wamefanya ile kazi yao, wamechukua hata ile vitu zilikuwa zinahitajika kuchukuliwa, alafu miri ikachukuliwa na ikapelekwa Tokoto Hospital mochari. Hado-ini ha Inoro FM kuma Muthure Kabete kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tukiuma Kiambu tuingire Laikipia kuria maobitha ugitiri mari ngwataniro na athuri a nduriri ngurani kuria Laikipia rugongo ni mateithiriirie kuyukia na gucokia mburi iria ciirega kuywo mwena wa Kahuho. Ni ndeto gathiriirio ni aikari wodi-ini ya Sociani makiuga ngwataniro ya muingi na honge cia ugitiri ni teithĩtie kugacirithia ugitiri mwena ucio. Mburi icio irahundurirwo mwena wa Mutara thutha wa aria marari nacio gwithara toria mwandiki witu Peter Mwangi aratumenyithia. Honge cia ugitiri kinyitania na ndudu ya athuri a matura kuma wodi ya Socian thini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia rugongo ni mateithĩirie kuyukia mburi 25 iria ciĩrĩga kuywo kuma itura ria Kahuho kuri muthenya wa Jumatatu ya kiumia kihituku. Ino ni ndeto igathĩirio ni aikari aria mekinyitie ceceni-ini ya ASTU mwena wa Ormotonyi hindi ya gucokia mburi ici kuri mwene. Mbuzi alipotea Jumatatu, wasee meng'ang'ana anapatikana leo. Hizi meng'ang'ana iko uhusiano mzuri na jamii ya Kikuyu. Socian iko usalama ya kutosha. Ni ndio ndiracokia ngatho ngiuga andu acio uhusiano uria tukoretwo tunyitanĩire na andu acio a ruriri wa Maathai kana Thamburu ni matuteithĩtie na tukona ni ngwatanĩro njega tungitura uguo urumwe na ngwatanĩro engitura ni tugukorwo twina thayu na Laikipia itu ni guthie na mbere. Ihinda riri ndi haha ndugamite ndirakorwo ngiuga twina gikeno kiingi muno ta ikari a Sociani ni tondu wa wici urekikite muthenya wa Jumatatu iria irahitukire kwa muthuri ugwitwo Njeru na ushirikiano wa Mugikuyu na Muthamburu na Munandi na Mubogoti gukorwo manyitanite magakorwo me kindu kimwe ni utumite mburi ciraiyitwo mburi 28 igacoka na mwene agakorwo agiciamukira mundu ugwitwo Njeru na akauga ni ciake ona angikorwo hena na ithatu itokite ni mauga ona ciaga ni mekurehe ciri ingi ithathatu. MCA wa kwamũrwo kuma Laikipia Benson Kamara mari na ndudu ino ya athuri ni maugite unyitaniri wa muingi na honge cia ugitiri niguo umahotithĩtie kuyukia mburi ici mwena wa Mutara ona gutuika ekwirwo aria marari na mburi icio ni marahotire gwithara. Iko wasee imekutana tu usiku na mbuzi hiyo, wasee iko na pikipiki wakati na mlikuwa kuvuka daraja ya Mutara wakora na toroka wanapikiwa mimi simu saa 2 ya usiku. Ndio matuko maingi tukoretwo tuthinikite indo citu igathio guikaga gucoka tondu wa iguru ria kwaga unyitaniri na wendo ucio, no ritari ni tuonete wendo no nyitaniri munene na tungikiririo guo ni turamenya indo icio gutire indo citu ikora kana gutire hindi mundu akarugama gatagati-ini ta muici atuike indo citu ni ikura. Thayu ni muingi muno makiria na angikorwo ni were kuigithia ukaguku tondu Muthamburu ni ararima na ni ararĩithia, Mugikuyu ni ararima na ni ararĩithia, koguo tiore turutugaga ati ni kuru ndi tuninite matuko maingi ona matiana bunduki. Uingi uritio guthie na mbere na kunyitanira na honge cia ugitiri amu unyitaniri uyu niguo umahotithĩtie guikarania na thayu kwa ihinda riu. Ngiribota Inoro FM kuma kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Tuhunduke Kiambu kuria kwirwo eri ni maikitio ngono ni maobitha borithi mwena wa Kiganjo kuria Thika mari na bangi ya muigana wa ciringi milioni 10. Komanda wa borithi kuria Thika Lawrence Mushangi oigite aria acio marakuite bangi iyo na ngari muhiriga wa Prado magitwara kundu gutoikaine. Oigite marahithukirwo ni borithi megemetie ngari yo mukira-ini wa barabara na thutha wa kugeria gwithara maratorio ihenya ni maobitha a borithi kurerikana marakomborete ngari gukua bangi iyo borithi makienda muingi guteithania nao niguo kuhukia uhuthiri wa ndogo ugio. Officers wetu wakiwa hali ya patrol area Kimushu Kiganjo waliweza kupata gari moja yenye iko hapa yenye ilikuwa imegegeshwa kando
Wakati wa officers walikaribia, dereva na abiria wake waliweza kushuka na kutema mbio, na hapo ndio officers walisuspect hiyo gari ingekuwa na kitu yenye sio kawaida. Walipoangalia ndani ndio waliweza kupata hii magunia 12 yote yenye imewekwa bangi yenye imekadiriwa kuwa ya thamani ya karibu milioni 10. Ni ripoti ya mwandiki wetu Moses Ngige. Mushi watu ginotana Itoharuruke gĩcũa-inĩ kũrĩa ahunjia mwena wa Mombatha nĩ morotete maobitha borithi arĩa makoretwo magĩthoga mĩcũngano ciao cia mahoya ma kuruthaidi makanĩtwo nĩ marakara thutha wa maabitha borithi gũthararia mũcemanio wa mũhunjia ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa Nyali hatarĩ na itũmi cirĩ na mũthingi. Na mũnini wa county commissioner mwena wa Kisauni Jamre Kimbumba na gavana wa county ĩyo Abdulswamad Sharif Nasir nĩ meranĩire kũgitĩra wĩyathi wa kĩndini ta ũrĩa gatiba yendekithĩtie. Francis Madi nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Mombatha. Gĩcunjĩ kĩa atongoria a kĩndini kuma gũkũ Mombatha rĩu marauga maabitha a borithi nĩ makoretwo makĩmanyamaria hĩndĩ ĩrĩa megũtabania mĩcemanio yao mĩena ngũrani ya kaunti ya Mombatha. Matongoretio nĩ mũthikabu Joyce Mudamba marauga nĩ merĩga kũingatwo nĩ maabitha a borithi kuma ceceni ya Kazandani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyali hatarĩ na gĩtũmi. Kuna wachungaji walikuwa wanafanya mkutano wa injili maeneo ya Kazandani na wakavamiwa na askari, nafikiri ni OCS wa kusimamia sehemu hii ya Kazandani Mwatamba, na wakatawanywa, lazima tokeni hapa, wacheni, na kutumia lugha ambayo sio nzuri sana. Marauga maabitha a borithi mafatie kũnyita ekinaĩ no ti gũthararia mĩcemanio ya ahunjia. Kweli tunatambua wewe ni askari, uko na mamlaka, cheo chako, lakini kuna vile ambavyo unaweza kuapproach mambo mengine na tukawa na usalama. Kama kuna jambo tuelewane, tuongee kwa njia ya heshima kama watu wazima, na tuelewane kuliko kudhalilishana, kuliko kukoseana heshima, maana hawa ni watumishi wa Mungu, maaskofu, wachungaji. Munini wa county commissioner mwena wa Kisauni niwe Jamle Kimbumba oigĩte nĩ egũkorwo akĩrehe ũiguithanio gatagatĩ ka ahunjia aya na maabitha a borithi. Mimi nataka niahidi ya kwamba tuko tayari na tumekuwa tukiendelea kushirikiana pamoja nanyi tuweze kufanya kazi pamoja ili tuweze kufaulu. Nisikia mliosema mkamguzia kituo chetu cha Kazandani upande wa Nyali. Tutafanya kazi katika ofisi hiyo, tutaweza kuongea ndio tuweze kuheshimu na kuheshimiana na sheria zilizoko, kwa sababu kazi yetu ni kutoa mazingira mazuri ya Wakenya waweze kufanya kazi yao, bali sio kufanya kinyume na vile sheria inavyosema. Munini wake gavana wa gĩcigo gĩkĩ niwe Abdulswamad Sharif Nasir akĩgĩte nĩ egũkorwo akĩrora ndeto ĩno. And I want to say this here in front of this holy place. Nitawaangalia hawa waungwana. Ahunjia aya mararagia hĩndĩ ya gĩikaro na gavana wa kaunti ya Mombatha. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha nĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ kũrĩa Narok Kabi-inĩ kũrĩa kambĩini cia ithurano nini wodi-inĩ ya Narok taũni no irathiĩ na mbere. Ahũranĩri magĩthingata mũingĩ kũhĩmbĩria thayũ na kĩama kĩa UDA gĩgatabania ithurano cia wamũrani mũthenya wa Jumamothi. Ahũranĩri arĩa marenda tigiti ũcio makiuga nĩ makanyita mbaru ũmwe wao ũrĩa ũgacagũrwo kũrirũkia bendera ya kĩama kĩu hĩndĩ ithurano icio cia tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka-inĩ ũyũ. Mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua arĩ na amwe a ahũranĩri acio tũnyitanĩre nake tũmathikĩrĩrie. Mbũgua. Nĩ thengio Ng'ang'a wa Njoroge ndĩa kũnyita wega gũkũ ndĩrĩ kaunti-inĩ ya Narok, na kwa ihinda rĩrĩ campaign cinyitĩte thing'a kuona kũrĩ na gĩthurano kĩnini kĩa MCA wa wodi ya taũni ya Narok, gĩtĩ kĩrĩa gĩatigirwo nĩ mũtigairĩ Lucas Kudate mĩaka makĩria ya 2 mĩhĩtũku, na tũrĩ na mũhũranĩri ũmwe wa kĩama kĩa UDA akĩenda gũtũtarĩria ũrĩa meharĩirie kuona nomination cia kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ mũthenya wa Juma, na nĩ kũraria na mũhuhu atĩ kũrĩ na candidate nĩ ũraegemerwo nĩ atongoria amwe. Nake tũnyitanĩre na Hesron Kori atwĩre we eharĩirie na niki kura thina uria ari. Thengio muno Mbũgua njĩtagwo Kori Hezron na ndĩ mũtongoria na ndĩ ũmani atĩ nĩ twĩharĩrĩirie mũno nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ twĩnakĩo nominations citũ cia kĩama kĩa UDA mweri 20 actually this coming Saturday and we are already prepared. Nĩ twĩharĩirie mũno makĩria, gũtirĩ na mũndũ wegemeirwo ona ũmwe kana tũtirĩ na preferred candidate, gũtirĩ mũndũ wetwo atĩ nĩwe preferred candidate. Reke Ng'ang'a wa Njoroge tũnyitanĩre na ũngĩ ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa UDA
UDA nake atwire uria meharirie muthenya wa Juma hindi ya nominations ya kiama giki. Hamare twajitagwo Njeri wa Kimson nyumite mtaa wa Naroku handu hetagwo Town Ward. Ithuĩ nĩ twĩharĩirie biũ na twĩ ground tũgĩka wĩra wa registration. Andũ matige gũthũkia kĩama nĩ gitu ithuothe na andũ matige mũhuhu. Twĩharĩirie mũno gũgakorwo polling station ciothe tũgĩka nomination. Gũtirĩ mũndũ wĩrĩtwo atĩ nĩ ahetwo nĩ thirikari gĩtĩ. Thirikari ĩrauga andũ othe meyumĩrie. Araia arĩa nĩo aikia kura nĩo magatuithania no the best candidate to win. Twire witagwo atĩa, utuambie wewe unaitwa nani na utuambie wewe unaona aje hii nomination ina. Mimi naitwa Holly Kikilunga Ajega, kigogo, mwanasiasa wa Rock Town, na saa hii nominations za UDA we are prepared, ni Saturday. Yoyote ambaye anasema hakuna, hiyo ni yake. What we know, nominations ziko on Saturday, tunataka watu watoke. The party has assured us itakuwa free and fair. Thank you. Ndakerunganga Wanjoroge gucokerie mwaro kuri we nigetho thi na mbere na mohoro ma Inoro FM na kuma guku county-ini ya Narok. Njitikaga Wanyoike wa Mbugua. Nĩ ngatho cia mwanya Wanyoike wa Mbugua uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma guku ceceni hakuhi nawe. Inoro Miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Muciĩ watu ginotana. Toigire guku Nairobi kuria makiria ma family 4,500 gicagi-ini kia Marigo-ini starehe guku Nairobi na itanyitwo guthamirio nyumba-ini cia ngarama ya thĩ ya abitha bodi-ini ya nyumba icio Ruth Wekesa oigite nĩ hindi marathũrima wagĩrĩru wa family icio kuheo nyumba mbere ya ithamitio mweri-ini yũkĩte. Na MCA wa Nairobi South Waithera Wachege oigite mũbango ũcio nĩ ũkũheithia aikari acio gĩtĩo kuona nyumba icio cirĩ na motungata mothe ma kĩmũthingi. Vile tulipoanza huu mradi uko na nyumba karibu 13,000 na kitu. Tulipeana 1,180, alafu Oktoba tunapeana nyumba zingine 4,500, na ambayo ndio maana tunafanya enumeration leo hapa na kwingine kule kwa DCC Mara Daima. 1 na 2 bedrooms zinaendelea kujengwa. 1 na 2 bedroom tuna hope kuwa zinaweza peanwa kutoka January kuendelea, lakini kwa sasa tunapeana zile studio ambazo zimeisha the 4,500 units. And we have been able to register as at today only over 600 people. The previous time we had a team of over 483 from South B only that got the houses at Mukuru. If you combine that and the one that we are registering today, I will have just to say thank you to the affordable housing team because they are doing a very good work. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Njathani Kamau tũtirihĩre nja ya bũrũri kũrĩa mĩhang'o ya ithurano nene bũrũri-inĩ wa Malawi nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere, aikia kura magĩikia kura ciao gũcagũra president, ambunge ũndũ ũmwe na makanjũra president wa ihinda rĩrĩ. Mũtungatĩri ndagĩtarĩ Lazarus Chakwera wa ũkũrũ wa mĩaka 70 aracaria mweke wa gũtungata itĩna rĩake rĩa mĩaka 5 akĩhũthĩra kĩama kĩa MCP. Mũng'etheri wake mũnene nĩ president wa tene Peter Mutharika wa ũkũrũ wa mĩaka 85 wa kĩama kĩa DPP. Aikia kura milioni 7.2 nĩo maranyita itemi harĩ mĩhang'o ĩyo ĩrĩa ĩtanyitwo gũtirihwo thaa 10 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Riboti kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Lilongwe bũrũri-inĩ wa Malawi nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe.
watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Lipstick ũngĩtua kwĩhaka rora rangi wayo nĩ ũrĩkũ nigetha ndũkae gũtuĩka wa hũthĩra lipstick handũ ha gũtuĩka nĩ wakenga ũikare wĩ mũndũ dull. Ũngĩhota gũcagũra lipstick ĩgũtwarana na rangi wa ngothi yaku ũgũkenga ũrure ona magego moneke me mathaka koguo hĩndĩ ĩrĩa yothe wanehakwo kona tetanagĩrĩra ti lipstick njũru ona ti ngothi yaku njũru no harĩa marangi macio merĩ mataratwarana. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Maguta mero ma pika nĩ mega na shallow na deep frying na nĩ mega kũruga cabaci gĩtowero ona mũcuthi. Pika cooking oil and fat, greatest better value. Na gũkũ nĩ kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria kwerwo atĩa kwĩna kũndũ kwĩ mbura kwĩna kũndũ kũngĩ naguo riũa rĩarĩte kwĩna kũndũ kũngĩ naguo kwĩna ũhoro wa atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ atĩ kwĩna rĩera kwĩna ũhehu kwĩna ũgunyu na nĩ wega tondũ twĩ muoyo tũgĩcokerie Ngai ngatho na tũmwĩre nĩ wega nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩ mwĩhokeku na nĩ atũhotanagĩra na agatũrũmbũiya. Karibu sana nawe ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Nĩ mũthenya wa Jumaine nĩ ya mweri 16 mweri ũyũ tũrĩ wa kenda mwaka nĩ wa 2025 na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra tũtwarane wega na tũmanĩrĩrie hamwe na twĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ nake nĩ agũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩ ahotanagĩra andũ ake nĩ tondũ nĩ ahotithagia andũ na nĩ tondũ nĩ ahotithagia andũ na maũndũ mao makagĩra. Ngai nĩ ahotithagia na akahota gũtũteithia na gũtũrũmbũiya ona akahota kũgomana na mabataro maitũ ona rĩngĩ agatũrũĩrĩra mbara ona toguo agatũharĩrĩria maũndũ mega ona toguo Ngai nĩ ũhotithagia mũndũ gwĩka maũndũ marĩa angĩka nĩ tondũ mũndũ no agerie ona toguo nerutanĩrie mũno nekĩre kĩo no Ngai atarĩ ho ũndũ ũcio nĩ ũremaga na nĩ atĩ ona rĩngĩ na rĩngĩ ũhoro wa iroto tũkoragwo nacio tũkageria no tũngĩrekereria Mwathani Ngai nĩ akinyanagĩria maũndũ macio na nĩ atũmaga andũ mateithĩke na magunĩke. Ĩtaririkana ciana cia Isiraeli ciĩ kũrĩa bũrũri wa Misiri
mathina maria ciagereire mitangiko iria magereire makinyamario makinyamarika makigerera maundu maingi marito muno makiria ona magikaira Jehova na Ngai akiariria Musa kihinga-ini na akimwira ati ni aiguite mukayo wa ciana cia Isiraeli na akimutuma Musa athi akarute ciana cia Isiraeli ukombo-ini ucio na ona guothe ithuĩ twakaĩra Mwathani nĩ okaga na agatukũra hatĩka-inĩ. Ona rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ kũrĩa werũ-inĩ gũkĩrĩ maũndũ mahanĩkagĩra marĩ maritũ, kwĩ maũndũ makoretwo me maritũ mũno makĩria, ona nĩ atĩ Ngai agĩgĩtwana nao na akĩmatũria na akĩmaheaga kĩrĩa marabatara na akĩmahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe moimĩte bũrũri wa Misiri merekeire bũrũri wa Kanani na magĩkorwo werũ-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 40 na hĩndĩ ĩyo marĩ werũ-inĩ rĩa mĩaka 40 kĩrĩkanĩro nĩ kĩarĩtie wega mũno, iratũ ciao itiatarũkire, nguo ciao itiatarũkire, ona Ngai akamaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua akamonekanĩra. Na gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa Ngai angĩkĩra andũ ake, gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa Ngai angĩhotanĩra andũ ake. Na imagine nĩ marĩaga nginya mana ma werũ-inĩ na ndutura cia werũ, Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe ũhoro ũrĩa maiguire na matũ ĩna makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erire. Mwathani nĩ amekagĩra maũndũ macio na akamahotanĩra na akamatoranĩria na akamaheaga kĩrĩa gĩothe marabatara, na toguo ningĩ akamokĩra akamahũnia, oho na toguo ningĩ na akamekĩra maũndũ maingĩ na manene, nĩ tondũ Ngai nĩ ahotithagia andũ. Taririkana Elija hĩndĩ ĩrĩa agĩtũmirwo harĩa karũĩ-inĩ ga Kerithu na ona agatũmagĩrwo magogo na mahuru mamũrehagĩre gĩa kũrĩa na nĩ atĩ nyama na mĩgate na magakinya, nĩ tondũ Ngai nĩ akoragwo akĩhotanĩra andũ ake. Rĩngĩ maũndũ matithiaga ũrĩa tũrerĩgĩrĩra, rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ nĩ macenjagia mũtũrĩre-inĩ, tũkabutwo wĩra, tũgakuhĩrwo, tũkarwara, ihiko citũ ikaharagana, tũkaga mbia, tũgatahwo, mawĩra makaga, mũtũrĩre ũkaritũha, na rĩngĩ tũkorwo nĩ hinya na tũgakinya handũ na rĩngĩ tũkona ta Ngai atarĩ na ũhoro na ithuĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũhotithagia, Ngai nĩ atũrũagĩrĩra, twamwĩhoka na twamwĩhokera maũndũ maitũ, Ngai nĩ okaga nĩ atũheaga kĩrĩa tũbataire mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Ndoka gũkũmĩrĩria ngwĩre Ngai nĩ egũkũhe, mwĩhoke no mũhĩtĩkie, mwĩhoke no mweterere, mwĩhoke no mwĩrĩgĩrĩre. Ona akorwo nĩ ũmakĩte na nĩ ũrahahũka, nĩ ũrarigwo kwambia nakũ, nĩ ũrarigwo kũrora nakũ, nĩ ũrarigwo ũgũthiĩ atĩa, nĩ ũrarigwo gũgũikara atĩa, tondũ gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgũikara. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai nĩ arĩ hinya, Ngai nĩ ahotaga, Ngai nĩ ekaga, Ngai nĩ akinyagĩria andũ ake wega wake, Ngai nĩ okaga na agatũteithia. Mũrekererie, nokorwo nĩ ũhoete ũhoe rĩngĩ, ndũkanoge, ndũgakue ngoro, ona ndũgetigĩre na ndũkamake. Nĩ athingu matinainaga meragwo nĩ kĩhoto, ũmĩrĩria ijĩrĩ hakuhĩ. Ona Mwathani aratũririkania ũrĩa Isiraeli merirwo atĩ na niĩ ndũire ndĩmũtongoragia mĩaka 40 werũ-inĩ, nacio nguo cianyu itigana kũmũtuĩkĩra mwĩrĩ, kana iratũ cianyu ikĩmũtuĩkĩra magũrũ, mũtigana kũrĩa irio iria cia ndũire, kana mũkĩnyua ndibei kana kĩndũ kĩrũrũ gĩa gũtũma mũndũ harĩyo, nĩgetha mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Ngai nĩ ekaga nĩ ahotanagĩra. Ririkana Ibrahimu akĩrwo akarute mũrũ wake wa mũmwe, na rĩo nĩ amwetereire mũno gwĩtwo Isaka igongona, na Ngai tondũ nĩ mwĩyonerire akĩmũrehera ndũrũme kĩhinga-inĩ. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ rekei tũtũrĩre Ngai ũyũ mwĩyoneri. Ona nĩguo ndĩrakũmĩrĩria ngwĩre Jehova Jireh, may he provide, na akũhe kĩrĩa gĩothe ũbataire, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩyoneri, nĩ Ngai ũtũhotithagia, nĩ Ngai ũhotithagia maũndũ maitũ makagĩra na magakinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mother and Son. Oh yes.
makugae ina idhune tugeragio nigetha we woneke itwahotana twekona ni mwena gutugae iwe Ngai mwioneri Ngai mwioneri iwonere ifurahimu turume kihigaine iwe Ngai mwioneri Ngai mwioneri iwonere ifurahimu turume kihigaine Kemonia jasa igoro ukimwira kaikeha tajata cia matune igithananie monyobi wananya horo wakwa iwatumire kasiano kwabare ya Jakubu iwe Ngai mwioneri Ngai mwioneri iwonere ifurahimu turume kihigaine iwe Ngai mwioneri Ngai mwioneri wonere ifurahimu turume kihigaine Shesheni hakuwe nawe ijuke na itorate ijuke itoheuke imagerio mareruo hindere aturagerio itwagerio twahotana teguaga gikeno ituhenagia meneme neotari thabu iwe Ngai mwioneri Ngai mwioneri iwonire ifurahimu turume kihigaine iwe Ngai mwioneri Ngai mwioneri wonire ifurahimu turume kihigaine no veje tagirira iwe Ngai mwioneri tulikitu wagaga iwe Ngai mwioneri Ngai mwioneri iwonire ifurahimu turume kihigaine iwe Ngai mwioneri Ngai mwioneri iwonire ifurahimu turume kihigaine kukware muno niye wakundiko ima iwe watuheire matu mfano tuiguana iwe watuheire maitho mfano watuonaga iwe Ngai mwioneri Ngai mwioneri iwonire ifurahimu turume kihigaine iwe Ngai mwioneri Ngai mwioneri wonire ifurahimu turume kihigaine iwe Ngai mwioneri woneire Ibrahimu ndurume kihigaine ene matha insani guku ni kwa inoro muciĩ ni wotugi no tana kanitha naguo ni wa kurikiria miaraho eno ya umuthi na Ngai arogathwo na arwambarario riu na hingo ciothe o ta uria gwatarie kiambiriria ina uria gugatuika hingo ciothe tene na tene ugakiuga amen irejo jegani zimuthaine ndakuona ndani wa wandu magothe wa ndegwa ona mirika Kariuki maroiga no Ngai mwihoneri maundu-ini mari mothe asandi sana tugithi na mbere na kuhoka mwathani na gwitikia mwathani ona ena family hetigitwo ni umwe wa gwitwani kana no ngari thu ya thairu poreni sana mahinda maya marito makiha na maithori kuri ndota yake Janice Wambui thairu aria maramwitaga tata matongoretio ni Joan wa Star Travel and Tours Patricia Anthony thairu na ciangi poreni sana na ni murakigoma na kuria mucii kahinga-ini kavetio muthenya thaa 10 ACK St Maxwell Strads ni rucio wa gatatu na Thursday thaa 11 na nuthu ona Sunday mwena mahoya kuria kahinga-ini mucii Sunday no mweri 21 thaa kenda Ngai muonekanire yaroririkana andu ake aria maragerera morito na amomiririe na mahetha yo Susan Mobi
urajira ni mutigitwo ni vava wanyu munini ugwitwo David Deri Togashie mathikone Juma Kinamba kuria Laikipia County. Asante sana Vauro wa Maguo Buchari kuria Rimuru. May God bless you and do you good na gwike maundu mega tugithi na mbere wega na kurikiria na kuyoka mwathani ona ria wa kiruri wagane wageithania na jokia ngatho kuria arata na nyumba yanyu othe ni kumunyitirira hĩndĩ ya ihinda iritũ rĩa mũratigĩtwo nĩ brother Francis Gitonga. Ngai amũmĩrĩrie na amũhe thayũ ona ningĩ okae kũmũrora ona arĩa mũragera moritũ na arĩa maracakaya Muciĩ wa Tũginota. Na tondũ Ngai nĩ atũhotithagia na rĩngĩ nĩ twĩrutanagĩria na tũkageria mũno, Ngai no okaga na agateithia andũ ake na akarũmbũiya andũ ake. Nĩ ũkũririkana mbĩtĩka yanyitĩte thing'a o ta mbĩtĩka iria ingĩ tũkoragwo nacio mũtũrĩre-inĩ, kũhanyũrana na maũndũ na kũhanyũrwo, kũgariũrwo, gũteng'erio mũtũrĩre-inĩ na maũndũ makaritũha mũno makĩria. Na nĩ kwarĩ mũthuri warĩtagwo Elijah Mutishibi na atũraga arĩ mũgeni Gileadi, na mũndũ nĩ mateng'eranĩtie mũno na Ahabu ari muthamaki, na nĩ atĩ nginya magĩkinya handũ ũhoro wa mbura kwaga kura mĩaka 3.5 na akĩmeranie ngacoka gũkũ mwamenya nĩ Jehova nĩwe Ngai. Na nĩ ũkũririkana rũgano rwathire na mbere na Elijah ona arĩ ndungata ya Ngai akĩgerera thĩna mũingĩ, akĩgerera ruo rũingĩ, ona toguo ningĩ nginya Ngai akĩmwarĩria akĩra Elijah arahũke. Thĩinĩ wa ibuku rĩa mbere rĩa Thamaki 17 akĩmwĩra ũkĩra wĩthiĩre ugarũrũke ororete Jorodani na nĩgagũtuĩka atĩ ũkanyua maĩ mako na nĩ njathĩte mahuru makũrehagĩra irio ho. Na Elijah agĩgĩthiĩ agĩka toguo uge wa Jehova watariĩ. Athirie agĩtũra karũĩ-inĩ kau wa Kerith Brook o kau karĩ mbere ya Jordan. Mahuru makamũtwaraga, na imagine mahuru makĩhokerwo nyama no iguaga andũ tene nĩmerana we wakoroka ũguo ta mahuru, wakorokera nyama atia ta mahuru. Rĩu nĩ makinyagia nyama kwĩ Elijah. Ona to ũguo ningĩ na mĩgate ona hwaĩ-inĩ na nyuaga maĩ ma karũĩ kau. Na rĩrĩa matukũ mathiathire nĩ ũkũiguĩte ngĩkwĩra ũhoro wa ng'aragu yatangathĩtwo, gakĩhwa gũtiarĩ mbura na gũtirĩ ũndũ ũngĩathire na mbere. Na Ngai ndatiganĩirie Elijah nĩ tondũ nĩ amwathire athiĩ Sarefathu kũrĩa itũra rĩa Sidoni, na ikora mũtumia watũra kũu wa ndigwa agĩathwo mũheage gĩa kũrĩa. Atĩ rĩrĩa gĩthima kĩmwe kĩahwa Ngai nĩ atumũraga gĩthima kĩngĩ, rĩrĩa kũrĩngĩ na rĩngĩ kwarũra Ngai nĩ aheanaga njĩra ĩngĩ, rĩrĩa na rĩngĩ maũndũ moka matũgĩtĩra hinya na matũritũha Ngai no okaga na agathondekera andũ njĩra, Ngai no okaga na akegocithia, Ngai no okaga na agatũhe mĩeremano, twahatĩkwo, twatindĩkĩrĩrio, twahinyĩrĩrio, Ngai no atuonagĩra njĩra ihonokero. Akĩonera Elijah njĩra ihonokero atĩ ona karũĩ kahwĩte na gũkaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no etheire Elijah njĩra ĩngĩ ya gũteithĩkĩra. Ngai ũcio wa Elijah arokuonera njĩra ya gũteithĩkĩra. Nĩwaigua nginya Elijah nĩ njathĩte mũtumia wa ndigwa ũkũheage gĩa kũrĩa. Igũrũ rĩrwathana ona Ngai arwathana wone ũteithio ũteithĩke. Mũrango ũcio ũraringaringa ũhingũrĩrwo, ihoya rĩu ũrũgamĩtie ũiguo, ũteithio ũcio bataire ũheo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru, ameni. Ũyũ nĩ Miriam wa mũthũngũ. Ngai ndarĩ njĩra atangĩgera rĩrĩa oka gũkenia na kũrathima atheru ake. Oh yes, thaa 8:22 njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mwĩrĩ nĩ ũhonokete, Jesũ nĩ Mwathani.
mutumia wandigwa. Nĩ mana ti itherũ kwĩ Ngai ũhotaga, kwĩ Ngai ũrũmbũyagia andũ ake. Elija agĩtũmwo kũrĩa Sarefathu Sidoni kwa mũtumia wa ndigwa na akĩrwo nĩ arĩmũheaga irio, na nĩ thutha wa maũndũ kũrũra na kwĩha, na Ngai nĩonagĩra andũ ake njĩra ya ihonokero, njĩra ya gũteithĩkĩra, njĩra ya kũgunĩkĩra, njĩra ya kũhotanĩra. Andũ ake nokaga Ngai na akamarũmbũiya. Nĩ tondũ mũtũrĩre ona rĩu matukũ matũrĩ nĩ ũratũtengeria, nĩ ũratũhanyũra mũno, twĩna maũndũ maingĩ maratũthĩnia. O mũndũ ona ningĩ ikara thĩ, mũndũ ambie gũtara maũndũ maya na maya na maya na maya, nĩ manditũhĩire maya na maya na maya na maya, nĩ mangĩteire hinya maya na maya na maya, nĩ mandigithĩtie maya na maya, nĩ marariga ngwambia nakũ na ngũrora nakũ. Ũkarora mĩena yothe, mĩciĩ-inĩ, matũũra-inĩ, bũrũri-inĩ ona ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe, Ngai agoka na agatũhotanĩra na agatũrũmbũiya na agatũnyamarũra. Atĩ nĩma na ti itherũ no okaga. Na tiende kwambia kũrũra, nĩ ũkũririkana kũrĩa gĩthima-inĩ kĩa Mara, nginya gathaithi kwaya matongetio nĩ mũtigaire Ismail Ng'ang'a makĩina makiuga Musa werũ-inĩ gĩthima kĩa Mara, maĩ marũra makĩaga kũnyuĩka, kĩrĩndĩ gĩoka gĩkĩũria Musa nĩ marũrũ tũkũnyua. Nĩ ũrĩa kũrũrire na ũrĩa kũritũhire, na maũndũ mangĩ maingĩ magiaga andũ. No na kũrĩ ũguo ningĩ hena andũ nao marĩ rũgendo-inĩ ta rũrĩa tũtũraga rwa mũtũrĩre, na makiumagara na matwaranĩte hana Mwathani Jesũ ũngĩthoma Mariko 4, na marĩ rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani Jesũ tondũ nĩ anogete atiga kĩrĩndĩ mwena ũrĩa, na kĩmera nĩ tũringei mũrĩmo ũrĩa. Jesũ agĩthiĩ agĩkoma nĩ mĩnoga, no marĩ gatagatĩ-inĩ ka rũgendo gũgĩũka ihuhũkanio. We ndiũĩ rĩrĩa ihuhũkanio cia mũtũrĩre cioka wĩkaga atĩa, ndiũĩ wĩkaga mathabu marĩkũ, ndiũĩ ũkinyũkagia makinya marĩkũ, ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũkoragwo bangĩte, na ndiũĩ nĩ marĩkũ ũkoragwo gĩciria. No aya makĩrora makĩona nĩ megũthira, magĩta Mwathani makĩmũria mũrutani, ndũkũria tũgĩthira. Jesũ agĩũkĩra agĩkania rũhuho, agĩcoka akĩmarĩria ũhoro wa wĩtĩkio. Ona we kwenda gũkwarĩria ũhoro wa wĩtĩkio, ĩtĩkia Mwathani nĩ ũgũtoria, nĩ ũgũtobora. Ĩtĩkia Mwathani nĩ egũgũteithia na nĩ egũkũrũmbũiya. Ĩtĩkia Mwathani nĩ ũgũtoria. Ĩtĩkia Mwathani no mwĩte, na nĩ egũka na kũhoreria makũmbĩ ma mũtũrĩre, oho kũrĩa mangĩkorwo magĩkũhũrĩra, oho marĩa mangĩkorwo magĩgũtengeria. Nĩ tondũ maũndũ-inĩ marĩ mothe twerekereria Mwathani nĩ ahoreragia makũmbĩ. Yesu nĩ mũhoreria wa makũmbĩ, etagwo Ithaka wa Thũngũrũrũ. Haleluya.
Mare thĩinĩ gĩtebeba makũmbĩ huho nene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho citũrigicĩirie na wona kwahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ngagĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho citũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo na ndungata ya Ngai mũturu wa muoyo gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna ngoro nyingĩ ma ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie huho citũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie
yes mwathani niwe wahotwo etagwo Ithaka wa Thungururu muhoreria wa makũmbĩ. Jesu ni agũtũteithia ni agũtũrũmbũiya kana tigwo Mwaci Jeremia Themendu aka Mova Regina wa Rũgũrũ asante sana. Ona Zavasino methengio na John Kate ni ndakuona ithe wa Mũmbi no tũrahwera nyina wa Mũmbi akomete kũrĩa Kenyatta National Hospital. Ngai amũhonie ahorerie makũmbĩ ma mũrimũ na rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo na mwarimũ Kĩmĩtũ wa Mũrĩu thengio mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ asante sana. Ona toguo Adimiro Kĩng'ori wa Magumo Keja wa Kiri Theuri Kĩnyanjũ kuma Nyandarua na Ũtuĩro Othe Asakeja kuma kwa haraka marathimo mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona Mwangi Njogoe na kazi yake ũratuĩka elder kũrĩa PCA New Jerusalem Church. Na congratulations Bwana Charles Gitonga wa Gatia, asante sana. Na gũtware kũrĩa kwa Wingu tondũ rĩu wenda gũkuo wega na njĩra bacĩrĩre na matereba thomithie na mena ũigũrũrũku. Wingu nĩyo njĩra ĩrĩa njega na wahũthĩra Wingu nĩ maraheana customer cashback. Na nĩ atĩrĩrĩ tamaga kũgĩa na Wingu gũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store download app ĩyo kana ũtũme SMS kiugo Wingu kũrĩ 20425 na nĩkĩo ithuothe tũroiga Wingu let's go. Reke ngũhoere tũgũgũtĩa mũno Mwathani tũkũgoce na tũgũkumie. Nĩ thengio nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya gatagatĩ-inĩ ka marĩa tũragerera ona gũkorwo twĩho mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Tũkwenda kũhera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ na tondũ Mwathani we nĩwe ũtũhotithagia na nĩwe ũtũteithagia na nĩwe ũtũrũmbũyagia. Ũka rĩu Mwathani ũgomena mabataro ma ũmwe witũ. Arĩa arwaru Mwathani ũmahonie arĩa mena kĩana maithori ũmomĩrĩrie. Kũrĩa gũtarĩ njĩra ũthondeke ũtũnyitana guoko kwĩ hinya ũtwĩkerie magairo na ihũndũkĩro rĩitũ. Mwathani ũtũrangĩre ũtũrĩithie ũturĩrie mbura ũtũkinyĩrie wega waku. Mwathani ona arĩa mekũraya gũkuhĩ Mwathani bũrũri witũ ũririkane ũtongoria waguo Mwathani. Arĩa matahonokete ũmahonokie na mahonokete matũrie kĩonoko na kanitha waku na ndungata ciaku iririkane. Ngai mwega na Ngai mũtugi ũrogocwo tũteithie na twĩgomanie mũtũrĩre ũkũrĩha mathirĩ na kũrĩhwo ona gũtwana na ithuĩ gũthiĩ na ithuĩ gũikara na ithuĩ ona ningĩ Mwathani Ngai nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Ndũkariganĩrwo nĩ wothe wĩna ibataro harĩa hothe arĩ Mwathani Ngai gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikara ũtũrũmbũiye nacio. Ũrathime Inoro na arĩa othe makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yaku nĩtũgũbataire. Ũtũkĩrĩ moko-inĩ maku Ngai ũtwane na ithuĩ ũtũmenyerere ũtũrangĩre ũtũgitĩre ũtũtongorie ũtũrĩithie ũtũrũĩrĩre ũtũnyamarũre ũtũhatũre ũtũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha ũtũme tũgĩe na thayũ ona ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo tũrahoya ona tũgacokia ngatho. Uga amen amen amen. Na nĩ mona gũkinya haha kũhũthĩkĩte guoko kwa Ngai tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩraga ti itherũ wĩ mũndũĩrĩri. Shingia hotire